he may choose to record it. Agitua cira wa kuregana na uhotani wa Babu Owino ta mumbunge wa gicigo kia ubunge kia Embakasi ya irathiro, Mucirithania Joseph Sergon augite kuri na uira muiganu wa kuonania ati kwari na mahitia maingi hindi ya gutara maumirira ma githurano kiu, tondu maumirira maria mandirirwo timo mari fomu-ini cia kuonganiriria maumirira kuma ceceni citiganite cia guikiria kura. Arising from the above findings, Igoti ningi riugite ati Babu Owino mari na arumiriri ake ni mahingicire mutaratara wa githurano kiu, tondu ni mekirire heho abithaa wa IEBC uria warugamiriire githurano kiu, undu uria watumire anirire maumirira maria matari makinyaniru. That people who accompanied the first respondent to the tallying center outnumbered the IEBC officials. Babu Owino na arumiriri ake aria mekinyirie ceceni-ini ya kuonganiriria maumirira ni matumurire gacagaca iria ciekirire heho maabithaa IEBC. The constituency returning officer. Kumana na uguo, igoti riathite IEBC itabania githurano kingi gicigo-ini kiu kurumirira watho. Oho igoti riathite IEBC na Babu Owino marihe ciringi milioni 5 iri ta hathara ya cira ucio. Cira ucio watwaritwo igoti-ini ni muteti Francis Muriithi wa kiama kia Jubilee uria mang'ethanagira na Babu Owino wa kiama kia ODM gihitano-ini gia githurwo kiu kia Embakasi ya irathiro. Violence and improper influence. Uhotani wa Babu Owino ndwakinyaniire na njira ya kihoto, na kwoguo igoti riri niriteaniirie uhotani ucio. Was not free nor fair. I'll respect that decision. I will appeal the decision. But I know that what can't kill you ndiretekania na itua ria guteyaniria uhotani wa kuona no gucokia cira riko against the people of Embakasi East shall not prosper. Kugina kwa muteti Martha Karua riwe na mweke ungi wa gutetia uhotani wa Anne Waiguru ta gavana wa kaunti ya Kirinyaga. Igoti ria gucokia cira riko riugite maundu maria Karua atetagia uhotani ne wa Waiguru ni magirire kurorwo weru. Igoti rinene ria Kirinyaga ni riateanirie cira wa mbere wa Karua kurekana na uhotani wa Waiguru, muira wa Karua gucokia cira ucio riko. Maina wa Wairigi, Inooro TV.